Nduka-inĩ ĩmwe ya wendia wa njohi mwena wa Ridgeways Kiambu Road na ĩrĩ na motungata merĩ ma M-Pesa tarĩki 10 mweri ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 9 cia mũthenya. Mbica cia CCTV ironania mũtumia na mũndũrũme makĩingĩra na kwaranĩria na airĩtu aya na orĩo magathiĩ mwena wa motungata ma ũmwe wa airĩtu aya na ndagĩka nini mũtumia ũngĩ akaingĩra na kwaranĩria na mũirĩtu ũcio ũngĩ na haha aya erĩ magatwara mũirĩtu ũmwe nginyagia ithandũkũ-inĩ rĩa mbeca. Mũirĩtu akahingũra na kũruta mbeca na gatagatĩ-inĩ ka mbeca icio mũtumia ũyũ akacomora ciringi 50 agacikũnjakũnja na kũne mũirĩtu. Na thutha ũcio mũirĩtu akaruta mbeca na kwambia kũmane. Mũtumia akambĩrĩria kũitara, akanengera mũndũrũme imwe, akahitha na guoko na gũcoka gũcikia mũhuko na iria ingĩ magacokia ithandũkũ-inĩ. Gwokire ahĩndĩ atatũ na mendaga njohi no tũtiarĩ nayo, ngĩmera mathiĩ makagũre Naivas kana mall, makĩũria mũirĩtu ũrĩa tũrutanagia nake wĩra kana kwĩna M-Pesa, akĩmera ĩĩ na mendaga kũruta ngiri 97, ngĩmera icio matingĩona no monire ta 60,000, ngĩgĩcoka hakwa nĩgetha ndute thimũ ngĩmarutĩre mbia ngeterere message, makĩona 50 ici cia tene ici ngũrũ, mbeca ici ngũrũ, makĩcihutia, kumana na hau ndiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere, ngĩmaka o rĩmwe o rĩrĩ mauma. Na tiga o kũruta mbia nĩgetha njeterere message ngĩmarutĩre rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ na rĩu 50 ĩyo makĩonire makĩmĩhutia. Koguo kumana na hau ngĩhiana ta ndatukanĩrwo tondũ nderealizire o rĩrĩ mathiĩ. Hĩndĩ ĩno nake mũtumia ũrĩa ũingĩrire aroneka agĩcagũra njohi akĩonagio nĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ, nao aya erĩ makoima na kĩmanjĩka kĩa mbeca moimĩtwo thutha nĩ mũtumia ũrĩa ũgũthogoraga njohi. Rĩrĩa marekire nĩguo rĩu kĩrĩa anjĩrire nĩ thengio nĩ megũka magũre ũrĩa wendaga mũthemba wa njohi ĩhana amarura, na akĩnjĩra ingĩthiĩ ũguo na bara nĩ nguona gĩ signboard kĩnene kĩa njohi mũthemba ũcio kĩa ĩcoretwo. Na ngĩregana na ũhoro ũcio tondũ arĩa matũ-supply-agĩra njohi, njohi ĩngiuma nĩ mokaga na magatwĩra na nĩgetha rĩu nĩgetha tũgũre. Mbeca iria ndarĩ nacio o tũbango twa ngiri ciarĩ ngiri 70 na iria ndatigairwo nacio nĩ 19,000. Ekwĩrwo aya atatũ marĩ na ngari nini mũthemba wa Axio na mamĩigĩte hakuhĩ na betũrũ ĩ hakuhĩ, na thutha wao kuma nĩrĩo airĩtu aya maroiga maingĩrire ithandũkũ-inĩ na gũkora harĩ na mbeca nini gũkĩra iria marĩ nacio. Njikarĩte haha ĩ, ngĩra mũrata wakwa, ai niĩ andũ acio ndinametĩkia, ndirona kaĩ ona megũcoka. Nake aikarĩte harĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta reke njoe mbia ciakwa ndĩraigua ngĩona makĩte, akĩnjĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua ĩ, reke njoe mbia ici ndĩcitware obici ndĩcitare. Na akĩoya mbia agĩthiĩ obici, e obici nĩguo anjĩtaga akĩnjĩra Joyce mbia ciathiĩ atĩa? Niĩ ngĩmwĩra ta uma na mbia cigana? Akĩnjĩra nyuma na over 70,000. Thutha wa kũrora mbica cia CCTV makĩandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Runda kũrĩa merirwo ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio ceceni-inĩ ĩyo. Mathiĩ ngĩmarora ũguo magĩthiĩ ũguo na ngari nĩndaiguire kĩũndũ kĩandekia ta mũtwe na ngĩanji rĩu ta kũmaka. Twathiĩ kũriboti thigari nĩ ciatwĩrire nĩ mekĩte ũguo handũ hangĩ ha neighbor onao no maiyĩtwo, koguo nĩ ta maiyaga mbeca cia M-Pesa. Ũndũ ũyũ watigire airĩtu aya na kĩmako makĩenda ũthuthuria gũtabanio makĩria nĩguo gũkũrĩkane nĩkĩ ekwĩrwo acio marahũthĩra nĩguo gũtabania njama ya mũthemba ũyũ. Ndagĩka itanyihĩire 5 nĩcio ciahũthĩkire harĩ wara ũyũ itanya rĩrĩ kũiya thithino ene, ũndũ ũrĩa ũtigĩte airĩtu aya erĩ na kĩmako nĩkĩ mangĩkorwo mahũthĩrĩirwo nĩguo gũkinya nĩmekũruta ciringi ngiri 51 na kũiniana. Rĩrĩ ũthuthuria ũthiĩte na mbere gwetererwo kuma kũrĩ maobithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ridgeways barabara-inĩ ya gũthiĩ Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.